tondu ithu tugaga tata eci wa wili kana wa ibaki ni njitagwo Esther Waringa wa mutumia witagwo Wanjikũ tacokera wega Waringa ndirega ritwa Waringa tene haiya njitagwo Esther Waringa wa mutumia witagwo Wanjikũ ni mutigaire ni mutigaire uguciarirwo ko Waringa witu reke tugwita Waringa tondu ni tutoma ko nao ni ndaciarirwo Kiambu itura ritagwo ria Bai wi wa Kiambu wi mo Kiambu haiya goko ria Bai haha ria Bai haiya ngiciarirwo hau uri mwana wa kaigana wa mbere you're the first born yeah ni thiini wa family ya ciana cigana ithatu very good rugama itu mutigaire Wanjikũ ni ahurukire no ndio riu tutigukenje karugano haria akianjiriria niguo muthe nake baba witu riu baba ni wakoragwo na thina tondu mami njirite kaire tuka miaka 16 akinjira na muthuri nyendete muno witagwo Michael ningimwendete ni urokire kumumenya ndoke kumumenya ndi mugima na nikimuthuire to ni ndiakire makinjiara na riu to ni papa jipati jikete thiti kumwenda wow I love that na ikoragwo nake ku Kiambu mabia icoka ki na tugire ni tugukinyirira hau o mami wanyu ni gucoka hike wewe muciare akuhike ni muthuri ugwitwo nake ndagucoka ngenia muno muthuri ucio thabarĩ